Oh yes. Happy New Year night, guys! DJ! Aya, shika kidogo. Leo umuthi mudogo witwa Naita K na mudogo witwa Joyce wa mama. Leo turamuhe farewell. Nigala magi kundu gwitagwo UK. Na leo ni mashabiki ma Joyce wa mama na mashabiki ma mudogo witwa Naita. Odoria turenda ti maundu maingi. Turenda o inyuĩ mũtũrĩte mũnyitĩrĩre Naita na Joyce muthi na mbere na kũmũnyitĩrĩra. Nĩ mũkũmanyitĩrĩra? Nĩ mũkũmahoera? Nĩ mũkwenda mathiĩ macoke na ndora nyingĩ? Nĩ mũkwenda magĩcoka Naita oke na mũtumia nake Joyce oke na mũthũngũ? Wapigĩrĩra Joyce na Naita K Kapso. Reke matwĩkĩre korambo ĩyo haha ĩrĩa magathiĩ gwĩka kũrĩa UK. Joyce na Naita. Na Joyce woka na mũthũngũ mũgaciara harubino.
Kamso kada mwire ine muri andu agoro aito kada gekewe mwe haha no mwajia thimu na yahora na ici ndaingira haha na mwajia thimu na yahora uria wajia thimu iyo ethie guteithie kuma haha ndagika igiri mwajia thimu na magikire githurai ti uhoro tuge tukuga ti uhoro na ndagika cigana ndagika imwe mwajia thimu ugu ti uhoro uria wajia thimu iyo emuteithie sawa sawa. Leo mundu witwo Naite K Kamso na mundu witwo Joyce Mena Thabari negondaga mundu witwo Joseph Njenga wakuma kuria gwa Coro FM orai mundu ro wega nigenda tugie na andu aria mokite kunyitirira Naite nigenda akorwo agithie kuria kundu gwetagwo UK tondu me haha nigenda moke tunyitirire Naite aikorwo hau nawe mugeni Naite ni aragwitite etekera guka na ukionyitite thimu yaku ndikaiyota yakwa
Baba
It's